Muthe Kiengei Pastor Ben ni anikite na ukoro akiarereria na oho gukomithia ndeto cia kumakania ciegie makanitha na aritie ndeto ici ekanithaine wake wa JCM kuria arakorirwo akimurika ukora urio thiaga na mbere makanithaine na oho agitariria gitumi giake gukoro akigiria irio gukoro ikirugo kana irio ikurugiro muhunjia in his church ni undu akorirwo akigiria ke na gitumi ni tondu ndonaga ari wega riria ashirika ake marainuka na ke niguthie athie kuria that is not fair na agikiuga that does not even make sense tondu ashirika aya mashirika na ohamu mathoma na ohamu kanitha na rĩu ũgũcoka kũinũka matarĩte kana matahetwo gĩa kũrĩa no kenya gũkorwo akĩheo gĩa kũrĩa ndonire arĩ ũndũ wega kana ũndũ wagĩrĩire na koguo agĩkorwo akĩgiria biũ kĩakĩenge akiumbũra atĩ gwake kanitha ndarugagĩrwo irio o ta ũrĩa ahunja marĩ hũthĩre ya kũrugĩrwo irio atĩ festivalinĩ na ũndũ ũrĩa ũrarehire ndeto ĩno yothe nĩ ũhoro wĩgiĩ ũkora kanitha-inĩ ndeto Kiengei aumbũrĩte atĩ mĩtugo ĩrĩa andũ makoragwo nayo makanitha-inĩ ya kwĩhingĩra festivali magakorwo makĩgayana sadaka ya ashirika amwe nginya mathiage to an extent ya kuoya ngari kana kũhaya ngari na mũhothi wa ashirika nĩ ũndũ ũmũrakarĩtie mũno na arauga no nginya angĩkorwo akĩwaria na kũanĩka cararũkũ ashirika ake makĩiguaga na aragĩkorwo agĩtengemania ndeto ici agĩkiuga that is something that needs to stop na nĩ ũndũ ke atangĩtororĩti kanitha-inĩ wake ona hanini na Kiengei agakiuga mũhothi okorwo nĩ kũgayano nĩ ũgayano harĩ ashirika na ahunjia ti ahunja gũkorwo makĩhĩmbĩria mbeca cia ashirika asha na nĩ ndũmĩrĩri na message yamũkĩrĩtwo na gĩkeno kĩnene mũno not just by his church members but also by Kenyans at large maikiuga he has exposed a very notorious thing that had been going on athuri arĩa magĩtagwo athuri a kanitha gũkorwo makĩhitha festivali na kũgayana mũhothi wa kanitha oho makĩhũthagĩra to their own personal benefit na Muthe Kiengei nĩ akenu mũno kuona akĩyumĩria na bravely exposing these evils in church na ĩno nĩyo ĩrarĩ ndũmĩrĩri ya Muthe Kiengei no kora kanitha-inĩ ũthire tũthuri tũrĩa twĩhingagĩra vestry kũgayanaga sadaka ya ashirika tũkombage nginya ngari na mbeca cia ashirika hiyo inafika mwisho Bwana Yesu asifiwe sana hiyo inafika okorwo ofisi yakwa nĩ gũkũrugwo irio na ndio nilikata mathe nĩ maugĩte marugage na ngai amũrathime nikakata tiri hĩndĩ mũngĩndugagĩra kũrĩa nĩ ta mũtauma gũkũ atĩ niĩ ngambata ngarĩ a mũkiumĩra nĩ tumaga ithuothe mũndũ akahange si ndio ndio nilikataa nisipiki wagwe hapa ona maĩ maya mũnyua tondũ ndĩraheo kũrĩ hĩndĩ gakinya tũiguanĩre o mũcirika aikaraga thĩ na mũcuba wake wake we are all equal ngũmagia ĩ matianjĩtire comedian nĩmekũmenya ndĩrĩ thayũ ĩno wacirika wagawane sadaka na wachungaji bwana wacibie sana ĩni na ndũgakĩriganĩrwo gũsubscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news never miss an update subscribe now